goco. Ke tuikare thi. Ono korwo no tuguikarite thi. Etagwo Reverend Kevas na Jesu ni mwathani na twi haha muthenya wa umuthi ni tondu wa Isaac. Ndahunjirie tukihingura nyumba na ngirathima nyumba iyo na ndoka kurathima nginya nyumba ino ingi. Koguo ciiri ni nyumba na oria twikire ya mbere no guo tugwika nginya na muthenya wa umuthi ni tondu ni wega. Mahinda mangi ni tuyuragia ciuria nyingi muno ni tondu ukoria Ngai agakuhonia mwana uyu niki nari muthenya umwe ona nyumba iri araikaraga na ukage na ciuria nyingi muno. Rucio ngakoo githikana mathiko na guku Nyeri na ndireria andu ndirahutirie muthenya wa ira andu ndirahutirie tu hanini na niguo njukoretwo ngira andu ngauga ati ndatigire maundu ma ciuria nyingi muno mbere ndari na ciuria nyingi muno ndoragia Ngai na ni ndari mundu wetikitie ati mundu munini ndabatie gukua to ndoragia arakua niki na ndanahingia kiria gutumite uki no ndathoma maandiko ngiona asa ona andu anini ni makuaga na magakua hena gitumi na kiene na Ngai akaga kwenda kurio ciuria. Tukoretwo mathiko-ini macakaya macio kuri tukihunja kundu kuri tukihunja ibuku ya Ayubu muno na ugicuthiria Ayubu ne uririe ciuria nyingi muno hindi ya ciana ciake 10 ciakuire. In fact ndirameraga ndirekire study ibuku ya Ayubu uririe Ngai ciuria makiri igana rimwe na nendaga Ngai amucokerie ciuria icio ciothe amurugina nginya ni atetaga akariria nginya muthenya uria rumu aciarirwo kauruma na akuria nginya uge wa mawiha akuria nginya mwathani kawiha ingikuona ku na ni ndiragwetha kamwathani kigituma utheremia andu ria aganu na andu ria thiku nduramatheremia akiuria Ngai ciuria ciari nyingi muno no kiria kimakagia ni ati hindi ria Ngai yukire tondu Ngai yukire na kihukanio ngithoma thini wa Ayubu 38 that Job chapter number 38 hindi yukire na kihukanio amuri wihotore nigetha ngurie ciuria ru kiria kimakagia ni ati Ngai ndokire gucokia ciuria cia Ayubu no kire kumuria ciuria na ri mathomete Bible muno amuririe ciuria 70. So uyu ni mundu ukwirirwo na handu acokerie ciuria iria arorio Ngai ukakumuria ciuria ingi makiria 70 no ciuria ici ciothe ngicithoma he uria ciendaga gutuonia ati ona kwina kiriro kana kwina kiha Ngai no munene ati tonde unene wa Ngai no hotani wa Ngai na magania ma Ngai no ni gukwenda kuoneria family tana hunjia ndemere Ngai uria koretwo wi hamwe nao ona thaa ici no eguthira mbere ukorwo hamwe nao Ngai ucio uramahotanagira nginya hindi marari na Isaac no we Ngai ucio kumahotanira tondu ni akoretwo amateithĩtie muno Ngai ucio wamanengerire barothi aiko ni njui barothi tondu tukoretwo nake gwa kahinda na iko kwina family arai na murigo nayo aiko hena murigo arakuite fiu thini wa ngoro yake ni family no kito horera barothi hwero wega rĩngĩ andũ arĩa mehana mage kũmenya mũrigo ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai anakorwo naguo na taruka cothire nginya mĩbango ĩno arabangaga irakenjanĩria hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aranjia nĩ hĩndĩ inũkĩte na uma na gũkũ na nĩereterwo ke gũkũ nĩarabanga maũndũ ma mothe atangĩkorwo harĩ guoko kwa Ngai igũrũ rĩaku no ũnoge na ũmenye mũndũ wa thĩ nĩanogaga no ndananoga nĩanyitĩra family na njĩra maiganie mũno koguo no wega tu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ abatie gwĩkwĩrwo nĩ wega akerwo nĩ wega tutikambĩra nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tabatie kũreke nginya kahinda ta gaka tũmwĩre nĩkĩo tondũ mwega mũno kũharĩria igongona ta rĩrĩ in fact kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ wega gũthikwo wega in fact ibuku rĩa Koherethi riugĩte mũndũ ũrĩa ũtathikagwo wega akĩrĩtwo nĩ kĩhuno nĩguo maandĩko maugĩte koguo nĩ ndĩrakena hĩndĩ Isaac arathikwo wega ũũ na nĩ wega nawe ũgathikagwo wega nĩ wega mũndũ agathikwo wega na andũ makona nĩ wathikwo wega nĩ ndĩramenya gũtirĩ mũndũ tarona ithuĩ twĩ haha nĩ tũrona Isaac nĩ athikwo wega koguo nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũmanaga na agatũma mũndũ na akahũthĩra mũndũ nĩgetha ahũthĩre mũndũ ũcio nĩgetha family ĩyo ĩkinye handũ ĩtangĩrakinyire koguo ndĩrenda tu na njĩra nguhĩ mũno tondũ ndĩramenya itu rĩrĩ ũrĩa rĩhana ndikwenda gacera kau ndĩrona nĩ karaihu na ndikwenda tu tũcererwo koguo ngwenda tu by thaa 8 tũkorwo tũrĩkĩtie haha koguo ndĩrenda tu hũthĩre ndagĩka ta 15 cia kũria kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩgũtũrathima na o mũgongo arũgama hata ũndona tũhutanĩtie na gũkũ ũguo rĩa twa mũgo koguo tũthomere thĩinĩ ibuku rĩa Luka 16 mũhari 19 arabu Ngai nĩgũtũrathima kwa tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na Ngai arathime nginya arĩa maratũrora kũrĩa mĩtandao-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Thau TV Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũrutĩte wĩra wa bata mũno na wĩra wa magegania mũno tũthomere hau Luka 16 mwari wa 19 ikoguo ũũ rĩu rĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga weiguĩkaga nguo ndune
na gatani muthemba mwega muno, nake atũire arĩaga irio njega mĩthenya yothe. Na rĩrĩ, mũndũ wahoyaga thendi wetagwo Lazaro nĩaigagwo kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wake, na arĩ na ironda nyingĩ, na nĩaregagĩrĩra kũrĩa rũitĩki rũrĩa roimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu, na ningĩ ngui nĩ ciokaga kũrĩ we igacũnacũna ironda ciake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũcio mũhoi thendi nĩakuire, agĩkuo nĩ araika, akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu, gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo. Nakĩo gĩ kũu kwa ngoma gĩkĩigua ruo rũnene gĩgĩtira maitho, gĩkĩona Ibrahimu arĩ kũraya, ona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ibrahimu, awa, njiguĩra tha, na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ, nĩgũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. Nowe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, ta ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watuire muoyo kũrĩa thĩ, nĩwonaga indo ciaku njega, nake Lazaro akĩona iria njũru. No rĩu gũkũ-rĩ, ũcio nĩanyamarũragwo, nawe ũgaturwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo-rĩ, nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũu-rĩ, we matikahote, ona mũndũ ndakahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo awa, ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba yakwa, nĩgũkorwo ndĩna ariũ a maitũ 5, athiĩ akamoimbũrĩre ũhoro, nĩgetha matikanae gũkinya onao gũkũ kwĩna ruo rũnene ũũ. Nowe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, andũ acio marĩ na Musa ona anabii nĩmamaigue o. Mwathani nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩũharĩrĩirie, nĩwe ũthondekete nĩgetha mũthamaki tũkũigwe, nĩgetha mũthamaki tũgũtaũkwo. Nĩwe ũharĩrĩirie igongona rĩrĩ, ona thĩ ĩtanombwo nĩwe nĩtũgoka handũ haha tũharĩrĩirio nĩ Isaka, nĩgetha mũthamaki tũigwe gĩtwarĩria, tũharĩrĩrie ngoro citũ ona meciria maitũ, nĩgetha mũthamaki ithuĩ tũtigĩtwo, ũtũhe hinya na ũtũthamakĩre na ũtũtungatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Mwathani arogocwo. Ndeithia tukuga amen nĩgetha at least korwo twĩ hamwe. Ĩro ũcio ũngĩ nĩgetha ndakagĩe kĩeha mũno, tũkahegia kĩeha mũno, na nĩgetha tukwarie kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno. Maandĩko mugĩte hau twathoma thĩinĩ wa Luka 16 atĩ nĩ gwakinyire kahinda Jesũ we mwenyewe akĩheana ngerekano, na thĩinĩ wa ngerekano iria ciothe Jesũ aheanire, ngerekano ĩno nĩ yarĩ tofauti na ngerekano ciothe, tondũ ngerekano ciothe Jesũ aheanaga na ndagwetaga marĩtwa, no thĩinĩ wa ngerekano ĩno nĩ aheanire na akĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ ithuĩ tũtangĩagwetire rĩtwa. In fact thĩinĩ wa karũgano kau kũngĩaturwo nĩ gũthomwo rũgano rũu kũringana na ũrĩa tũĩ ithuĩ rũngĩrĩ vice versa. Tũmaandĩko mugĩte nĩ harĩ na mũndũ ũmwe warĩ gĩtonga mũno, no tũtirerwo etagwo atĩa. Arĩa othe mũĩ nĩtũĩ kũngĩkorwo hena gĩtonga area gũtirĩ mũndũ ũtakĩmenyaga. Ona ũngĩũrio kwanyu nĩkũ, werethaga kũringana na gĩtonga. Ndũngĩheana kwanyu nĩkũ kũringana na mũndũ ũthĩnĩte. Ndũngĩũrio we wĩikaraga kũ uge atĩ njikaraga kwa Anania, tondũ mũndũ ũcio ndoĩkaine. So ona ũkiuga kwanyu nĩkũ ũheanaga na gwa gĩtonga. No rĩu Jesũ akĩheana ngerekano-rĩ, aruga nĩ kwarĩ na gĩtonga kĩmwe, na Jesũ ndatambũraga rĩtwa rĩake, na Jesũ ona ndarauga rĩtwa rĩake. Na ndĩyũragia atĩ ndũgecirie atĩ Jesũ ndoĩ rĩtwa rĩake. Ndĩreciria no nginya kwĩkorwo Jesũ nĩoĩ rĩtwa rĩa gĩtonga gĩkĩ, no nĩonire ndarĩ bata wa kũheana rĩtwa rĩa gĩtonga gĩkĩ, nĩ tondũ kũringana na andũ mangĩeciragia kĩrĩ gĩtonga nĩkĩo gĩkũgwetwo rĩtwa mũno, tondũ nginya gĩtonga kĩngĩtua gũthikwo ngari ciaraga raini ũũ, gĩtonga kĩngĩtua gũthikwo andũ aingĩ mũno nĩ mokaga, ona andũ aingĩ mũno magatĩa mũthenya ũcio tondũ nĩ gĩtonga kĩrathikwo. Na Jesũ kiuga nĩ harĩ na gĩtonga kĩarĩ ho, na nĩ wega Jesũ tondũ nĩ aratambũra nĩ gĩtonga. No ũngĩona handũ Jesũ ruga mũndũ arĩ gĩtonga, arĩ gĩtonga. Ĩro ũcio ũngĩ na ti ũru gũtonga. Mwĩre ti ũru gũtonga. Nĩ wega mũndũ wothe wĩ haha amenye atĩ gũtonga ti mehia. Na nĩ wega ũmenye gũtonga na ti kũhoya ngoma. Kana njĩraga andũ tũrĩ na thĩna tũrĩ naguo ndĩciĩ no tũthumbũraga nginya rĩu. Twĩna kũrĩa gĩcagi-inĩ gwitũ, gwitũ nĩ kũrĩa Kandara, na kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ wakoraga kũngĩũkire ngari njirũ terĩa barũthi uma nayo na iria ciuma haha ũguo,
tungiakuonire bũrũri hĩndĩ ĩyo tũngiugire wewe wa ngoma tondũ tuonaga ngari njirũ tukuga ũcio nĩ mũhoi wa ngoma tondũ tũtiĩtĩkĩtie atĩ mũndũ no arathimwo twĩciragie mũndũ arathimwo atĩ mũndũ ũcio nĩ ahoya ngoma na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ o ũrĩa ũthiĩ ũgũrikĩrĩte maũndũ-inĩ ma Ngai maandĩko maugĩte thĩinĩ wa gũcokeria Maathani 8:18 atĩ Ngai nĩwe ũtũheaga hinya wa gũtonga kuonania atĩ Ngai nĩ atũmaga andũ matonge ĩro ũcio ũngĩ Ngai arogũtongia mwĩre Ngai arogũtongia by the way Ngai ũyũ heanaga hinya wa gũtonga gũtirĩ mũndũ atatongagia Ngai ũcio no araigĩte Isaka harĩa araikaraga reke itwarie ma kwĩ andũ aingĩ twĩ haha tũtikaraga harĩa Isaka ikaraga harĩa araikaraga handũ hega tondũ Ngai nĩ aramũtongetie tondũ Ngai no heanaga hinya wa gũtonga ũguo maandĩko maruga nĩ harĩ na gĩtonga gĩkĩ gĩkagwetwo rĩtwa gĩkaga kũgwetwo rĩtwa rĩakĩo no maandĩko makuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ na mũhoi thendi mũndũ arĩ mũthĩnu mũndũ arĩ mũrwaru mũndũ arĩ na ironda no kĩrĩa kĩramakia tũkerwo rĩtwa rĩake tena ũcio ũngĩ ona andũ mangĩrigwo nĩ rĩtwa rĩaku mwĩre Mwathani ndarĩ arigwo nĩ rĩtwa rĩaku na reke nĩguo ndetererie mũndũ wĩ haha andũ a thĩ no mage gũgũtambũra no Ngai ndahana mũndũ wa thĩ in fact Ngai atambũraga nginya arĩa matoĩkaine gũtirĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩeciririe ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Lazaro tũrerwo nginya rĩtwa rĩake no Jesũ akĩheana ngerekano nĩ aratũra nĩ harĩ mũthĩni na akamũgweta rĩtwa na nĩguo ndetereire mũndũ wothe wĩ haha na arĩa maranjĩrorera nginya mũtandao-inĩ ndĩmere atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesũ agwete rĩtwa rĩa Lazaro nĩ tondũ arĩa marĩa Ngai nĩ amwe na marĩtwa maandĩko mugĩte Mwathani atũĩ na marĩtwa maitũ reke ndĩmwĩre Isaka nĩ aramenyekete rĩtwa rĩake nĩ Mwathani mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai no age kũmenyekana gũkũ no igũrũ nĩ ũmenyekanĩte tũi ũcio ũngĩ nĩ ũĩkaine igũrũ hihi na reke njĩre mũndũ wĩ haha na arĩa marathikĩrĩria nĩ ũru mũno ũmenyekane gũkũ thĩ wage kũmenyekana igũrũ nĩ ũru mũno gũkũ andũ makũmenye na marĩtwa no gwakinya igũrũ ndũramenyekana koguo Jesũ ndoĩ gĩtonga no nĩ ũrĩa kĩehumbaga no ngĩona Jesũ nĩ atarĩ nginya ũrĩa kĩehumbaga ĩro ũcio ũngĩ na ti ũru we kwĩhumba wega no tarona hira mũrĩa hana no tarona nginya ũrĩa mahana haha tarona no wega kwĩhumba wega at least na nĩwĩikaraga wega na ti mehia kwĩhumba wega tena ũcio ũngĩ ndakũhoera wĩhumbaga wega ti ũru so koguo thĩna ndwarĩ kwĩhumba tondũ kwĩ andũ meciragia atĩ thĩna nĩ kwĩhumba aca thĩna ti kwĩhumba koguo maandĩko maratarĩria wega mũno maandĩko marauga atĩ gĩtonga gĩkĩ Jesũ nĩ araheana ũrĩa kĩehumbĩte akauga atĩ gĩtonga gĩkĩ handũ kĩehumbĩte gĩekĩraga nguo cia papo nĩguo maandĩko marauga na gĩekĩraga nguo mĩthemba ĩrĩ gĩekĩraga nguo cia papo na nguo cia white na nĩ kĩramakia mũno arĩa mathomete Bible mũno nĩ moĩ nguo cia papo ciekĩragwo nĩ athamaki koguo gĩtonga gĩkĩ gĩekĩraga ta mũndũ ũrathamaka koguo gĩathiaga ta mũthamaki na nguo ya white yekĩragwo nĩ athĩnjĩri Ngai koguo na nĩ ekĩrĩte nguo ya ũthĩnjĩri ta imagine gĩtonga gĩkĩ gĩikaraga ta mũthamaki na gĩikara ta mũthĩnjĩri no ũndũ ũrĩa kũramakia nĩ atĩrĩrĩ maandĩko maugĩte hena mũndũ ũmwe warĩ mũthĩni akuagwo na Bible matiratũra no waku Bible ndĩratũra no wamũkuaga ndĩratũra kana nĩ andũ ao ndĩratũra kana nĩ andũ itũra kana nĩ arata no he andũ tu makuaga Lazaro makamũiguĩra tha na makamũkua na reke njĩre mũndũ wĩ haha ta maka Ngai nĩ agũtũmanagĩra harĩa ũrabatara gũkuo gakuo na ndakũhoera kuma ũmũthĩ angĩkorwo he handũ ũrabatara gũteithio ndũkanage mũndũ wa gũgũteithia angĩkorwo hena handũ ũrabatara kũnyitĩrĩrwo ndũkanage mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra Lazaro ndagirie andũ a kũmũnyitĩrĩra tũtiũĩ nĩa mamũkuaga no maandĩko maugĩte nĩ mamũkuaga makamũruta kwao mũciĩ kĩrĩa kĩmakagia barũthi tũtiũĩ nginya baba wa Lazaro tũtiũĩ mamu wa Lazaro tũtiũĩ brother cia Lazaro tũtiũĩ nginya sister cia Lazaro ona rĩa mamũkuaga tũtiũĩ no he andũ mamũkuaga makamũruta kũrĩa aikaraga makamũtwara kĩhingo-inĩ gĩa gĩtonga tondũ monaga harĩa gĩteithĩrĩkĩra no gwa gĩtonga andũ nĩ mageragia meciragie mũndũ ũrĩa ũroneka wĩna kanyamũ ũngĩteithia mũndũ ũtarĩ kĩndũ mũndũ ũyũ mũthĩni nena ironda ona ti gũtwarwo thibitarĩ ahoyaga tu cia kũrĩa na matiamũigaga harĩa ona tandũ wa mbeca aca maandĩko marauga gũgũ harĩa nĩgetha at least tũirio tũrĩa tũitĩka kuma metha-inĩ ya gĩtonga tũirio tũrĩa tũitĩka ti iria ci metha-inĩ iria ciaitĩka mama ndĩrahoera mũndũ wothe wĩ haha ndũkanetĩkĩre iria iraitĩka ciege gũteithia mũndũ ũngĩ ndũkanetĩkĩre kĩrĩa ũngĩteithia mũndũ ũngĩ ũteithie nakĩo wage gũteithia mũndũ ũcio maandĩko maugĩte gĩtonga gĩkĩ kĩahĩtũkaga haha na kĩarĩaga wega mũno na nĩ kĩehumbaga wega mũno no maandĩko maugĩte kĩahĩtũkaga harĩa na gĩtiatindanagĩra na Lazaro kĩna irio kĩrarĩa na nĩ kĩrarĩa wega
kwina irio ciitikaga no ndaheaga mundu utari kindu tari ucio ungi we ndio uteithanagia ai tamurie ni uri wateithia mundu na no wega muno mundu wothe wi haha gutire mundu utangiteithania na to nginya uteithanie na mbeca nyingi no uteithanie na kamutu no uteithanie na guthii na gwikira mundu ucio ungi hinya no uteithanie na ciringi 10 gitonga giki thikiriria hatire handu turero kiораganire utire handu turero giatharirie utire handu turero keire aca thina wa gitonga ndwari kuhia thina wa gitonga ni atiriri ngai endaga ni atiriri gitonga gikiri kina ngoro ya guteithania gitonga gikiri tandu mariko mugite uria wothe wiguanagira tha no nginya kaiguirwo tha gitonga gitiari na ngoro ya tha tori ucio ni uri ngoro ya tha ndahoera mundu wothe wi guku ngai arokuhe ngoro ya tha ndahoera andu othe marathikiriria ona andu othe marajitorera haha ngai arokuhe ngoro ya tha tero ucio ngai no akurehere mundu aguthime nake ngai no arehe neighbor atari kindu gia kuria aguthimage kana ni kumuhe gacumbi kana ni kumuhe gacukari kana ni kumuhe kindu nigetha one kana ni kumuteithiriria so gitonga keigeirwo Lazaro haria murango-ini nigetha kioneke na arehe undu gigwika ta imagine na ari muthenya umwe tu na ari giteithia Lazaro muthenya umwe tu ni ngwiragia atiriri neigana mana rugama na Isaka hindi areho neigana mana rugama na Isaka hindi afatara kurugama nake neigana marugama na Isaka kinya mahinda maya arafataraga kumagario neigana tukuhe mundu na nigitonga na ni agira hotire gwikondo no ni arona Isaka ni arafatara guteithio no akamuhetoka ngiti-ini ni andu igana twana hetoka marafatara guteithio ni andu igana twana hetoka marafatara kumiririo no tukaga kumumiriria ni andu igana twana hetoka marafatara guoko gwitu no tukaga kumatamburukiria guoko ni andu igana ona haria tuikaraga ona kuria tuthiaga kanitha ona andu turutaga wira nao ni andu igana twana na andu ya no marafatara guteithio no tukaga kumateithia thina wa gitonga ni kwaga gutamburukia guoko gwakio giteithie mundu afatio guteithio ti tandu ni kiarumanaga tutiriro ni kiarumanire aca tutiriro ni keire aca no ni kureherwo ni kiari no hoti wa gwikondo no gitiekire mandiko mugite undu uri wothe ungihota gwika ungia gwika na wehia so aikono uteithie mundu fulani wage kumuteithia mandiko no wehia aikono unengere mundu fulani nguo yaku na nguo iyo nigethe humbe wage kumunengera mandiko mugite na wehia aikono mundu ucio no munengere blouse na wage kumunengera mandiko mugite na wehia uria uwi gwika wage gwika mandiko mugite ni kwehia wehagia in fact aikono hekindu gwika ngithoma karugano kau nikora mwathani ndeithia ndikana karoda na hero Lazaro egeti-ini yakwa na nikamwasiu tikana korwo he mundu ngai na ndehera ndimuteithia ngakumuteithia tikana korwo he no mundu ngai anarehe nigetha tuona ndimuteithie na mahoya kana ndimuhe kiugo gia kumumiriria no nguritanire mbeca no ndimuhe kiugo gia kumumiriria gitonga na gitiaragia mbaithe ungithoma karugano kau hatire handu gitonga kiaririe ona hatire handu Lazaro aririe Lazaro twarehagwo geti-ini handu haria ati no nginya gitonga kimuone na gitonga ikihituka gikona mundu uyu haha mandiko mugite Lazaro ri muthini na turite na ironda na kiria kimakagia ni ati ngai ndamuhonirie na ngai no karugano kau gationanitio handu ngai amuhonirie kana tathikiriria ndireria andu angi to nginya mundu ahone ni ndanakora tureheirwo andu arwaru tukahoera na makahona ndanakora gukite mundu murwaru mukamuhoera na agakua na ngai ndanakora na andu itu makuite ndanakora andu itu mahonete ta kwi hindi ngai endaga kwigocithia na kuhonia mundu na kwi hindi ona ngai endaga kwigocithia na mundu ucio akaga kuhona gutire mundu tangirendire nginya Isaka na ri muthenya umwe rugame ona ria ngai amwikire gutire mundu tangironire no Lazaro ari hau mwiri wake uyurite ironda tutio ironda ciumite ku tutikana kiari kirumu gia kwao tutikana ni kiundu kiamukorete tutinde kimurimu kiriko kiamumete thutha no mandiko mugite mwiri wake uyurite ironda ta imagine mundu mwiri wake na ironda direte keno nginya korwo mwanake uyu ka muthuri uyu ringi mwiri wake no wanungaga ni tando ironda mandiko mugite ngui-ini cio ciaconaga ironda ciake na kira kiramakia haha niho haramakia gutire mundu woka kumuteithia kuhura nginya ngui icio ta imagine Lazaro geti-ini ri hari uguo na Lazaro ucio hari geti-ini arafu ngui iroka ikanjia kumura ironda na mandiko matugite he mundu umuteithagie kuhura ironda icio kuhura kana kuigata ngui icio nigetha ciafte citige guthukia ironda ciake gutire mundu ona mwamuteithagia Lazaro kaga kaigwo hari akainoka atari kindu akarehwo muhutu na akainoke muhutu akarehwo na ironda gutire mundu uramuoha ngui-ini ciraria ironda ciake gutire mundu amuiguagira tha mandahora mundu wothe wi haha na ndura muraturorera ngai arokuhe ngoro ya tha
Aikoniro na mundu na kironda, thio muhe kironda. Ero singipimehia kwa mundu rege kironda. Ukikora mundu na kironda, ndũgagĩtarwania makĩria, muhe kironda. Andũ mena ironda. Andũ mena ironda cia biacara, magĩire nĩ tondũ wa biacara. Andũ mena ironda magĩire nginya nĩ tondũ wa family. Andũ mena ironda magĩire nginya nĩ tondũ wa kũng'ang'ana. Mathĩna mokire, mena ironda cia mathĩna. Angĩ mena ironda cia kũmeneka. No nĩ kwagaga andũ a kuoha, andũ arĩa angĩ ironda. Gũtirĩ mũndũ wohaga Lazaro ironda. Ngui nĩcio ciokaga igathiĩ igacona ironda iria, na ciacona ironda iria gũtirĩ mũndũ acingataga. Niĩ ona ndĩciragia hihi ciarĩire ironda nginya agĩkua, na maandĩko matiugĩte Lazaro nĩ athikirwo. Niĩ ndĩciragia nginya akua ngui nĩcio ciamũrĩire, tondũ ndangĩonire mũndũ wa kũmũthika. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gwĩtania na Lazaro tondũ ndarĩ kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gwĩtania na Lazaro tondũ ndarĩ mbia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gwĩtania na Lazaro tondũ Lazaro ndangĩgũkĩra rũciũ. Ndangĩgũkĩra rũciũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gwĩtania na Lazaro tondũ ona mũikĩria kĩndũ ndagagũikĩria rũciũ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtire gwĩtania nake. Na kĩo gĩthomo maandĩko marĩa maugĩte hĩndĩ ĩrĩa akuire ndathikirwo. Gũtigwĩtetwo ũhoro wa mathiko make tondũ ndathikirwo. Mwĩrĩ wake nĩ kũrĩa warĩirwo. Ndĩciragia warĩirwo nĩ ngui tondũ ndangĩthikirwo nĩ mũndũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtanio nake. Andũ nĩ mendaga gwĩtanio nawe. Mandahoya mũthenya ũmũthĩ. Tena ndũkanyanarare mũndũ nĩ ũrĩa hana. Ndũkanyanarare mũndũ nĩ ũrĩa hana. Ndũkanamũmene nĩ tondũ ũrĩa hana. Ndũkanamũmene nĩ tondũ ũrĩa hana. Ndũkanamũthure nĩ tondũ ũrĩa hana ũmũthĩ. Ndũĩ rũciũ rwake. Ndũĩ ũrĩa Ngai amũbangĩte. Ndũĩ ũrĩa Ngai arenda kwĩonania na mũndũ ũcio. Nĩ ndĩciragia karũgano gaka ngeciria na ngamaka mũno. Ngona atĩ Lazaro gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wathire mathiko make. Maya nĩ mega nĩtũkire. Gũtirĩ mũndũ wathire mathiko ma Lazaro. Nginya andũ ao. Ona matiragwetwo. Ona makazi. Thank God haha tuma na makazi. Thank God. Gũtirĩ ona makazi mathire mathiko make. Ndathikirwo. Rĩngĩ agwire harĩa agwire barabara rĩngĩ. Na gũtirĩ mũndũ amenyire nĩ agwa. Ngui kĩanjia gũthara na guoko. Na wengĩkĩra kũgũrũ. Gũtirĩ mũndũ wakorire hau. Andũ arĩ. No maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩrĩa gĩtonga gĩakuire agĩgĩthikwo. Ta wĩcirie rĩrĩa ngari ciarĩ gwa gĩtonga. Ngari ciarĩ gwa gĩtonga ciumanĩte thutha ũguo. Programu yarĩ nene mũno. Aria marĩ ingĩ mũno, aria marĩ ingĩ mũno. MP area, magavana marĩ kuo, maseneta marĩ kũu, makĩaria tondũ gĩtonga nĩ gĩakua. Hĩndĩ ya mũthĩni akuire, nĩ mũndũ wathire. Ona ndonire mũthiki. Ndirĩ mũndũ wathire. Ndirĩ mũndũ ũngĩthire Lazaro. No maandĩko thikĩrĩria. Mugĩte hĩndĩ ya Lazaro akuire. Oko ndathikirwo. Maandĩko mugĩte araika Ngai. Haha nĩ hangenagia. Araika makĩmuoya. Tena ũcio ũngĩ watiganĩrio nĩ andũ nĩ harĩ araika makuoyaga. Na ndĩrenda nyũmĩrĩrie mũndũ wĩ haha, wĩna thĩna, wĩna moritũ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ona ũngĩtiganĩrio nĩ andũ, Ngai nĩ agũtũmagĩra araika magakuoya. Na ndahoya Ngai arogũtũmĩra araika makuoyage hĩndĩ hatarĩ mũndũ wa gũkuoya. Lazaro ta ndaina mũndũ akũmũthika na ndaina mũndũ ũngĩmwĩciria. Maandĩko mugĩte araika nĩo mokire makĩmuoya, makĩmũtwara gĩthũri-inĩ gĩa Ibrahimu. Makĩmũtwara gĩthũri-inĩ gĩa Ibrahimu. Na gĩgĩtonga gĩgĩthikwo, no gĩgĩthiĩ kwa ngoma. Hĩndĩ kũrĩa kwa ngoma nĩ ngocagĩra Ngai tondũ haha nĩho ndĩrenda ũnyite wega mũno nĩgetha ndagĩka ciakwa haha ta ithano nĩgetha nguonie kĩndũ gĩa bata mũno. Hĩndĩ gĩkũrĩa kwa ngoma gĩgĩtira maitho na igũrũ. Haha nĩ harangenia. Maandĩko mugĩte gĩgĩtira maitho na igũrũ. Koguo gĩatirire maitho na igũrũ tondũ kĩo kĩarĩ thĩ. Gĩkĩona he mũndũ wĩ igũrũ netagwo Lazaro. Gĩkĩona he handũ Lazaro arĩ. Na kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ nĩ kĩamenyire Lazaro. Koguo nĩ kĩamũĩ. Kĩamenyire atĩ etagwo Lazaro. Kĩamenyire atĩ gĩtonga gĩkĩ tondũ maandĩko mugĩte gĩabara gĩkĩona Lazaro gĩthũri-inĩ gĩa Ibrahimu. Na nĩ haramake ona gĩicua bado no gĩetĩaga ta imagine. Ona gĩicua no gĩetĩaga. Tondũ gĩtingĩarĩria Lazaro direct. Atĩ Lazaro tu arĩ yake. Gĩkĩrĩ Ibrahimu era Lazaro. Ta imagine Lazaro we hau. No gĩtingĩarĩria Lazaro direct. Yani gĩicua-inĩ no gĩtingĩarĩria. Tena ũcio Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia. Ta imagine gĩicua nĩ kũhĩa kĩrahĩa. Na bado gĩtingĩarĩria Lazaro direct. Atĩ tu arĩ yakwa. Tiĩrĩa njoyagĩra thimũ. Tena ũcio he andũ toyagĩra thimũ. Na mimi kwenda. He thimũ ngĩhũrwo rega hihi. Ĩno nĩ yake thimũ ĩno. Ĩno nĩ yakwa andũ. Rĩmwe mũndũ he mũndũ toyagĩra thimũ. O mũndũ he mũndũ toyagĩra thimũ haha. Nĩngahota kuona. Inyuĩ ndona rĩu mũrona atĩa. He mũndũ toyagĩra thimũ. Gĩtonga kĩonaga rigi yakwa.
ni ya Ibrahimu ni no jari na Ibrahimu imagine gisu na no kirathana negethire gucinwo no kirathana era Lazaro yani nduire Lazaro ndira kuigwo ndumwire kama era Lazaro kwaja rukisu ini nikirageria kunyiha kuga ithe witu Ibrahimu koguo nikio nginya koguo yetegitio Ibrahimu nikia mui atatuma Lazaro nigetha athie twarikie na karaga wake tumai nigetha ndehere rurimi-ini rwakwa hane hamaka ru gutiri kindu kimakagia ta haha na niho ndenda kurikia naho maundu mane mabata muno amwiri atiriri riu ni hindi arahoya hindi ya kahinda gathirire kiri na kahinda ga kuhoya hindi ya keri guku thi nikingietire uteithio no ngiakiririe he muthenya umwe gigabatara guteithio kingiakurire gitirabatara no hindi gukinyaga maundu makagarukanwo tero cio Ngai niagarukanagia maundu na ndahoera mundu wothe wi haha na ria maranjirorera Ngai arogarukania maundu maku thiini wa ritwa Jesu Kristo ndahoera Ngai agarukania maundu ma ciana ciaku maundu ma family yaku maundu ma mawira maku Ngai arogarukania ta imagine Lazaro waturite na ironda hindi ria gitonga kia mubarire mandiko mugite mugo ndona kiria na ironda ale muhonie ona toroguo ale iguru gitonga kia thi gitonga guku thi kia iguru Lazaro ali thi no maundu ni magarukanirwo riu gitonga githi Lazaro iguru ndahoera mundu wi haha Ngai rogarukania maundu maku aria monaga ta withi mono wa mbarario ni Ngai uthi iguru ndahoera Ngai rogarukania nginya ciana ciaku haria cianoneka ciethi Ngai acitware iguru Lazaro riu iguru na nginya gito kwaja Ngai akimakisua baithe gapatiga kakangiagire karugana gakatigire sama karugana gakakumura andu wa Ngai katigire sama tando ta imagine gapatiga kagatire ho ati Lazaro tuona agieka na tuona riu ati akinya hau na tutinona mathiko make gathirire hau gatigire sama no ni kagia sama to ni toronio onoko ni athenekire haha kuria thire ndathenekire lakini mwiri Isaac no tuone ta thinika muno haha no kuria thiete ndarathinika ringi kuria thiete ndararira ringi kuria thiete reke inde mwire ona ni araria ona ni araria by the way ni araria kou gutire kiria kou ni araria kou arathie wega muno ha tutigitwo na mwire wake haria mandiko marugo thikiriria kiria kiraria haria kiria kioneka kia Lazaro ni roho wake na roho wa gitonga tando rinde mwire wari muthike ti mwire wari haha asa o ni roho so ni ho hararirio haria kiugaga kiiguirwo tha no tando gituiguanire tha na kio gitingĩiguĩrĩirwo tha tero ci waiguanĩra tha ta mwĩra wega mwĩre waiguanĩra tha nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara tha ai no nginya ũkaiguĩrwo tha ũguo ũkire haha nawe harĩa ũgabatara gũkĩrwo no nginya ũgokĩrwo harĩa wananyitĩrĩra mũndũ harĩa nawe ũrabatara kũnyitĩrĩrwo no nginya ũkanyitĩrĩrwo haha gĩtonga kĩruga tiguĩra tha kĩroi we nĩ wakenera indo ciaku kũrĩa thĩ Lazaro kũrĩa thĩ rĩ anyarirĩkire mũno nĩ hĩndĩ gũkũ rĩa arekenerera kugerwo atiriri wakua rĩkĩnĩirio kũrĩa thĩ warĩ na kahinda gaku gaka nĩ ka Lazaro tero cio o mũndũ kahinda gake mũroro wega mũndũ ndũkathekerere tando gakwa tiga kinyu no ko karĩkinya hĩndĩ ĩmwe ũmbatarĩ toko karĩkinya hĩndĩ ĩmwe ũkorwo nĩ ũrabatara na tando kau nĩ gakwa nĩ gakinyire gagĩtonga karĩ ho gagĩthira ka Lazaro gagĩũka rĩu ka Lazaro nĩ gĩikarangire tando gatiathirire ka Lazaro gatirĩ gagũthira gagĩtonga karĩ gagũthira na ndĩendetire mũndũ wothe wĩ haha o mũndũ nĩ arĩ kahinda gake o mũndũ nĩ arĩ season yake no to nginya ini mũini season yake tona season ni ya mũini fulani rwĩmbo rwake rũu nĩ rũrĩ igũrũ tarũ nĩ rũrĩ kũrĩ igũrũ nĩ rũrĩ kũrĩ igũrũ ici ate warĩ kũ ate thaisi sawa ndũrĩ rũrĩ kũ bũrũri thaisi ndĩro warĩ kũ warĩ kũ ate hĩndĩ ndanyarithĩkaga warĩ kũ ate hĩndĩ ndagagĩa kũrĩa warĩ kũ nĩ rũrĩ igũrũ Pero si quiero rwĩmbo rũrĩ igũrũ thaisi nĩ warĩ kũ hĩndĩ nginya itagithagio nĩ andũ rĩ warĩ kũ hĩndĩ itarĩ kĩende itonaga nginya nguo cia gwĩkĩra rĩ ka warĩ kũ we pero si warĩ kũ we koguo nĩ ruo rũrĩ igũrũ so ĩyo nĩ season no nĩ ruo rũrĩ igũrũ hĩndĩ ĩngĩ aca gaka nĩ kahinda gake
ro cio ngi tiga kurwo ni hinya na mwira ndukane urage mwira ndukane ruta muoyo he muthenya waku ugukinya na aria ma tano matimagini gitonga giconokaga atia gikiuga ati riu nikira batara uteithio wa Lazaro he hindi Lazaro abatara uteithio wa gitonga gikiaga kumuteithia riu gitonga kira batara uteithio wa mundu uria kiagire guteithia oi ateta amora tere thio carie mai ona ndirenda maingi na kara okay tamakai ani kwenda tu ndikie na haha tamakai au garenda mai maki makara ugetua kongo ego tofukia mai na kara ugetufikia na kara galiko gaka mundu wothe ukenda gutofokia mai na kara gitofukia na kara galiko gaka ko in short mugo ni kara kariko gitongo gia bataraga ni gaka na kara gaka iko keka munabii aria moyo ciara moyo okiera he uria kirwamagirira gwikira kia mwarimu gwikira kia muhunjia utungatiri gwikira kia muhunjia gwikira kia munabii na kiara kia mutumu na nikio nginya hindi iria Ibrahimu ririe muri atiriri hindi gitonga kiuga atiriri kuria thi kwina brother ciakwa ithano gitumanei cithie ciru cio iteithanie citigeke uri ni itekire cio ciike citigoke guku ndi no menye Ibrahimu ugire kuure mena Musa na nabii ku ero mena ki mena kara gaka kwa tiri kara kare urabatara thaici wari na kanya no ndoka huthirire na nikio ukithoma maandiko Jesu okire kona ni kira giake na nikio kinya mundu uria ukithoma thini wa Johana 8 inde maandiko mugita mundu uria wanyititwo githaria hindi ara hiro nigetha ahoro na mahiga Jesu ajige kwandika thina kiara kuo kiria kiahonokire mutumia ucio ni kiara kia Jesu kaje kwandika muthamaki wetagwo Belisatha hindi onaga riu ni urathamaka he kiara kia thithie kwandika Jesu akiuga atiriri aikondire ingata daimono na kiara kia Ngai koguo Jesu ingataga daimono na kiara na mundu uyu ari na kanya ga kwamukira kiara no kanya kau ni gathirire riu wako ndari na kiara kiu ndamukirire kahinda karia fatia kamukire no riu ni hindi aretha kiara kiu na nikio ni aretha kiara gitofokie mai na mai ni kiugo kia Ngai nigetha ki mahutie rurimi tondu rurimi ruru ni ruru robatie ruge atiriri kuma muthi negera Lazaro 50 negera Lazaro irio rurimi ruru ni ruru rungiugire Lazaro ateithio no tondu ni rwakirire ri ni ruru rwahia muno ni ruru rungiugire kaundu by the way gitonga hau na ngari kingiarithie tu kirire soja wa gate-ini shughulike rocio aria tu uguo shughulike no tondu rurimi tweririe nikio ni ruru rabatara ni ruru rahia muno na njorogia atiriri mundu ngihe haha ri rurimi rungi gakinyirwo ri ngothi kire he muno no kiria ruga kiria bataraga mai ti ma ngothi ni marurimi tu tondu ekuri icio kiria kagene kwaria ethi ndaragia gutiri handu gitonga kiraria no he hindi mathina mokaga mundu akaria ndero cio ndakuhoera mathina matikanoka wanjie kwaria hindi amoka waragie matari maroka ndugeterere guthuke wanjie kwaria hindi aguthukire na ndikie karogano gaka nigetha tuhoe njuge atiriri na hani ha bata gitonga kiriru waku ni warikio ikaroko Lazaro uria wari murwaru neo ine na mwathani andu ri turekeri minite uria wateithagio ni Ngai nikio guku arakenerera unene wa Ngai ni kuri na kahinda karoko mundu wothe wi haha karubeta kahuhu ithuothe tume haha kiria wigite thiini waku nikio gigagutongoria hinda twini igongona tariri kiria Ngai aturirikanagia na ati kahinda ta gaka gakugokari ugakorwo hana atia muini wari buririe atiriri ukahofanirio uhana atia kahinda gutiri mundu wi kahinda gake gutiri mundu oitha to nginya urware nigetha uthie guthiete aingi muno Aizakari oho ni uthiaga ni ukomaga ni uthie na barabara ukona mutino ni ukomaga ukaga gukira ukahofanirio uhana atia Lazaro no ine na Ngai nikio thire mucio matu-ini gitonga gitu-ini na Ngai thina tigo tonga ti uria kihumbaga ni ati Ngai ndari na kanya thina umuturire wake na nikio giathire icua-ini nigietetagira brother ici ithano makiro mena Musa na nabii reke mama hikwe ithuĩ twĩha nĩgetha tũkwĩre ũhoro ũyũ
toko tugutumitwo guku ni tandu wa mundu umwe toko ngai arathondekete kanitha uyu ni tandu wa mundu umwe tu aigue kiugo giki undu uria ungihota gwika ndukarege gwika uwike mundu ungihota kunyitirira ndukarege kumunyitirira munyitirire no ufatare mundu ucio rucio no ufatare mundu ucio no mwage rucio no ufatare uteithio wa mundu ucio ungi no mwage reke turugame